Kaunti ya Laikipia nĩ imwe ya icigo iria ikari makoretwo makiambĩka thabarĩ ndaya gwetha motungata matiganĩte ma ũrigitani. Ũndũ ũyũ rĩu waya gũcenjia thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kwambĩrĩria mũtaratara wa kwagirithia motungata mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ matũũra-inĩ. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrarongoreria thibitarĩ cia muingi nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na macini cia kĩrĩu ona ndawa cia kũigana iria kaingĩ nĩcio itumaga andũ gũthiĩ gwetha motungata maya kũraya na mũciĩ. Kĩratũ nĩwe wonaga harĩa kĩragerera, nyonaga atumia moka matungatĩrwo wega, ũrĩa ũkũremwo makiria agatwarwo Nyahururu tondũ kwĩ matungata mangĩ tũrenda tũreherwo gũkũ mwena wa Laikipia. Na nĩ tũrona ta tũreheirwo ndagĩtarĩ anene, mũndũ ũrakora agĩgwĩka atĩ agĩgũthondekaga ũtungata wega. Ona kũrĩ ũguo bata wa ikari kuoya kandi cia insurance nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirio na njĩra nene nĩguo kũnyihanyihia thogora wa gũcoka mũhuko rĩrĩa maretha ũrigitani. Health nĩ kĩndũ gĩkũnindi kũnyitanĩrwo nĩ ithuothe, na rĩrĩa ũrĩ na kandi ya NHIF no ũthiĩ thibitarĩ ya thirikari na ningĩ no ũthiĩ thibitarĩ ya private o kũringana ciothe nĩ registered nĩ NHIF. Arĩa marĩ na kandi ici magĩtarĩrio ũteithio wacio, kũrĩ na ikari amwe marateta ũrĩa marĩhĩire kandi ya NHIF mĩeri kahĩri mĩhĩtũku na nginyanagia na rĩu matirĩ mateithĩka nĩcio. Tũgĩtũra itirĩ ciauma, mũndũ agatũra ũgoka ũgakora gũtirĩ kandi, ũgoka ũgakora gũtirĩ, nĩ twarutĩte mbeca citũ. Mbeca tũkĩrwo nĩ ikinyagĩrwo, tũtirĩ twaciona, rĩu kũngĩhoteka tũkinyĩrwo mbeca citũ na tũgĩcokerio. Turacokire mĩhuko kũgata kandi rĩngĩ. Ihoya rĩao nĩ thirikari ya Laikipia mateithĩrĩrie kuona kandi ici, makiuga mageria mao ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rũrũ nĩ maringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.